Nĩ ndũgamano ya mĩario gatagatĩ ka aikari a itura rĩa Kameni makigeria kugitira iriuko riao rĩrĩa rĩgũkĩte kugayanio na itanya rĩa kwenderio andu. Matuturaga haha cira wa migunda ndate we agikosifo we muhe kindu oko we muhe kindu ni ndiko makana wanyita ona wakana nyito ndiko maka. Mugunda ũyũ ũratuĩka warĩ wa thothaitĩ andũ matanaũgũra na arĩa marĩ thothaitĩ-inĩ ĩno nĩo marerĩkana kũgeria kũhahama arĩa magũrire migunda ĩno. Ndoka gũkũ ndaka niĩ ndakire gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wakĩte ona ũmwe. Na handũ haha nĩ hagaĩtwo thukuru eka 12 na ĩrĩa ĩngĩ eka 8. Tũgakinyira tũkoria atĩrĩrĩ tondũ gũkũ nĩ kwagairwo mburotire itiagairwo thukuru. Na thukuru yo twakinyira twathi twaruta search yathomire rĩtwa rĩa mũndũ. Kuma haha cukuru ũrĩa wĩ hakuhĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ wĩ kilomita 9. Mwana unjire mwana wa natharĩ no kana no ahote gũkinya kũu. Angĩ matigĩtwo matarĩ nginya njĩra cia kũingĩra migunda yao kuona kũrĩa njĩra ciaigĩtwo migunda ĩno nĩ ĩgwatĩirwo. Mũndũ angĩrwara ndũngĩona ha kũmũkuĩra ũgĩcũthĩria gũkũ nĩ mahiga matheri tũtingĩona gwa kũgerera atĩ mũndũ ona mũthĩ angĩtua gwaka tarĩu nĩ ngĩaka harĩa ndahũthĩrire mbeca nyingĩ mũno tondũ mahiga nĩ matũraga hau bara ititemagwo itirĩ atĩa. Aikari aya marauga nĩ magiĩkĩte kwa ihinda iraya ona nĩ mageretie gũkinyia mateta mao kũrĩ maabitha a wathani no matigana gũteithĩka. Twathi kwa sifu tugathi kwa dio tugathi kwa migunda tũgĩkinyĩra ũhoro wa cukuru. Tugathi tũgakinyĩra tũkoria atĩrĩrĩ tondũ gũkũ nĩ kwagairwo mburotire itiagairwo thukuru. Na thukuru yo twakinyĩra twathi twaruta search yathomire rĩtwa rĩa mũndũ. Kuma haha cukuru ũrĩa wĩ hakuhĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ wĩ kilomita 9. Thutha wa ndũgamano ya ihinda iraya ũiguano nĩ ũkinyanĩirwo aikari aya matume arũgamĩrĩri ao magĩe na gĩikaro na cibo wa gĩcigo gĩkĩ mbere ya magĩte na baratha ya kwarĩrĩria ũhoro ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.